Aini nĩ matũngĩtwo nĩ ndeto cia kĩeha na cia kũmakania mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto irĩtigĩte nginya mafans na arũmĩrĩri ao na macambĩki othe magegete onao. Na oho yacoka gũkorwo ndereti nene mũno on social media. Currently nĩ ndeto ĩratrend mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndeto ciumbũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na all through up to now it has been trending, na ona nginya rĩu it is trending across all social media platforms, kũrĩa Akenya na andũ magĩtigĩtwo na ciũria nyingĩ mũno makĩenda gũkorwo makĩaranĩria na aini a mũgithi, na oho makĩyũria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na ndeto ici ciĩgiĩ DJ Fatso, kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kũrĩkire kuumbũka atĩ DJ Fatso nĩwe wĩgwatĩire ũhotani wa Male Mugithi Artist of the Year. Ndeto itigire Akenya magegete mũno ona nginya mafans kuona atĩ DJ Fatso thengia wa gũkorwo among the persons of interest gĩkuũ-inĩ kĩa Jeff Mwathi na gũkorwo agũmĩirwo nĩ gĩscandal gĩkĩ kĩnene mũno for the past 1 month. Mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩwe ũtuĩtwo kana agakorwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ wa Male Artist kana Male Mugithi Artist of the Year. Aini aya angĩ othe makĩigwo kando na DJ Fatso gũkorwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ, ũndũ ũtigĩte andũ magegete mũno makĩyumĩria na njĩra nene mũno kuga haha nĩ mamaka na nĩ matigwo magegete mũno. DJ Fatso ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo agĩtrend for something not so good, ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ gĩscandal kĩrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno na gũkorwo makĩmũkĩrĩra, na oho kuonania kwaga gũkenio kwao mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩwe ũkorirwo akĩgwatĩra ũhotani ũyũ, na makiuga nĩ magega na nĩ mamaka mũno, na oho makĩyumĩria na njĩra nene mũno kuga na kuonania were it last year kana a time before the death of Jeff nĩ mangĩetĩkĩra na kũiyũkia ũhotani ũyũ, nĩ mangĩakũngũĩra DJ Fatso. But for now when DJ Fatso is still a suspect, na oho gũkorwo atĩ Jeff akuĩrĩire nyũmba gwake na njĩra ĩna kĩrigana nĩ ũndũ ũragĩthiĩ ona mbere gũthuthurio, Akenya magakĩregana na ũhotani ũyũ, makarega nginya gũkorwo magĩ congratulate DJ Fatso. Na instead rĩrĩa DJ Fatso agĩkorirwo announce as the winner kana gũkorwo ndeto ici ikiumbũka atĩ he is the Male Mugithi Artist of the Year, makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno Akenya. Instead of congratulating DJ Fatso, makorwo makĩyumĩria na gũkorwo magĩtype #justice for Jeff, makiuga mena bata mũno na kĩhoto kĩa Jeff, na kwa ihinda rĩrĩ all they want to hear ni whether DJ Fatso is guilty or innocent before they proceed to congratulate him na gũkũngũĩra DJ Fatso as the Male Mugithi Artist of the Year. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.